We declare and decree, Lord, there is none like you, my Father, O God. We raise up your holy name, we magnify your holy name. Hakuna kama wewe, there is none like you, Lord. And that's what we declare in the day of today, my Father, O God. You're the one who saved us, Lord. Thank you for your salvation. Thank you for your grace upon us. Thank you for your goodness, Lord. Lord, we beseech you, we honor your holy name. And I pray that, dear Lord, my Father, oh God, in whatever that we do, dear Lord, my Father, oh God, in praising your holy name, let your Holy Spirit lead us, my Father, oh God. Let your Holy Spirit take over us, my Father, oh God. That even as we worship you in truth and in spirit, dear Lord, my Father, oh God, that, dear Lord, you may receive our worship in the day of today, my Father, oh God. In everything that we do, dear Lord, let your Holy Spirit be upon us, my Father, oh God. And I pray this in your holy name. Amen. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Ndamũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩgoca Ngai rũcinĩ rũrũ ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire tondũ Ngai e haha hamwe na ithuĩ. Amen. Ndeithia gũkaribisha ũcio mwĩ nake ũmwĩre nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Ngai tũhũre hĩ citũ.
rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Thengio Ngai nĩ gũtuĩka mũrata mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ nĩ gũtũthura ũtũthurĩte mũthamaki mwega. Thengio nĩ kwĩguũranĩria na kwĩyonanĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Igua wĩ harĩa hagĩrĩire rũcinĩ rwega. Wambararie moko maku wĩre Ngai kaũndũ. Twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩeyonanĩtie thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũngĩrora maũndũ marĩa Mwathani atwĩkĩire no tũgĩe na hinya na tũkorwo tũkamwĩra nĩ agĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwega, Ngai witũ nĩ mũtheru, nĩ mũrata mwega, nĩ mũrata wa hakuhĩ. Ririkana rĩrĩa wanatiganĩrio nĩ mũndũ ũrĩa werĩgĩrĩire kana mũndũ wabangĩte agũteithie, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ aratũririkania nĩ mũrata witũ, nĩ mũrata rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ mũrata kũrĩ rũcinĩ thaa mũgwanja na kũrĩ hwaĩ-inĩ, na nĩkĩo tũgomanire rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũmwĩra Ngai witũ nĩ wega. Thengio nĩ gũtũthura, thengio nĩ gũtũtua ciana ciaku Baba. Ũratwĩra we nĩwe kĩambĩrĩria, ona makĩria we nĩwe kĩrĩkĩro Mwathani. Thengio Ngai wĩ mothe Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, wĩ mothe na rĩrĩa twarĩ anini, ona rĩu rĩrĩa tũkinyĩte Mwathani mĩaka ĩno mũndũ o mũndũ arĩ nayo Mwathani, nĩ tũrauga wĩ mothe, ona rũciũ rwitũ Mwathani wĩ mothe, thĩinĩ wa kanitha ũyũ wĩ mothe Mwathani, nĩ tondũ Mwathani nĩ tũgũcamĩte, tũkona ũrĩa ũrĩ mũcamo mwega, tũkona mawĩko maku thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũngĩkiuga atĩa rũcinĩ rwega Mwathani, tiga twambararirie rĩtwa rĩaku, tiga tugire Mwathani ũthamake, tiga tugire Mwathani tũkwambararie Baba, tuge nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mwega rũcinĩ rwega. Nĩ atwĩkĩire maũndũ manene gũkinya haha tũkinyĩte, nĩ Ebeneza mĩtũrĩre-inĩ itũ, akoretwo atũnyitĩte guoko agatũthikĩra marima marĩa twanenjerwo nĩ thũ. Gũkinya haha tũkinyĩte nĩ guoko kwa Ngai, nĩkĩo Mwathani tũrakwambararia tũkiugaga we wĩ mothe rũcinĩ rwega. Ririkana ũndũ ũcio Mwathani anagwĩkĩra, ririkana irima rĩu wanabangĩrwo ũkĩmenyaga no ũtekũmenya, Ngai agagũkĩrũkithia. Tũgĩthiĩ kũina rwĩmbo rũrũ tũririkane Ngai witũ nĩ mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe, wĩ mothe, wĩ mothe, wĩ mothe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe, wĩ mothe Ngai. Ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko
wĩ mothe Mwathani kũrĩ ndungata cia nyũmba ĩno Ngai, ona kũrĩ ndungata ciothe kũrĩa irĩ Mwathani kũhunjagia na mana Roho Mwathani, wĩ mothe Mwathani, wĩ mothe mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, wĩ mothe thĩinĩ wa maũndũ mothe Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Mwathani na service ya kerĩ, wĩ mothe Mwathani. Ũguo nĩguo twauga rũcinĩ rwega atĩ wĩ mothe Ngai, amũkĩra ngumo na wamũkĩra ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twana twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Nĩngũ welcome ũrĩa ũrathiĩ na mbere na service. Karibu sana Chaplain Mary. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Mwathani nĩanjĩkĩte wega, anjikaria ndĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, akahe wiki njega na ngaikara wega-inĩ wake. Maandĩko thĩinĩ wa Psalm 150 I think verse 6 yugaga atĩ reke kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ kĩgoce Jehova. Mwathani agocwo. Noguo nĩguo tũkaga gwĩka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũgakenanĩra hamwe, ti atĩ ndũngĩgoca Ngai ũikarĩte gwaku nyũmba. No example njega ĩkoragwo ta rĩu rĩrĩa kwĩna sherehe thĩinĩ wa bũrũri o wothe, andũ nĩ magomanaga hamwe na makambĩrĩria kũina na gwĩka maũndũ mangĩ, especially reke tuge ta gwitũ Kenya tondũ nĩkuo tũkĩũĩ mũno makĩria. Rĩu rĩrĩa kwĩna Jamhuri Day kana Madaraka Day, andũ nĩ mathiaga makagomana stadium. Ti atĩ o mũndũ ndangĩcerehekera gwake, no kĩrĩa the togetherness, Mwathani agocwo, nĩ wĩkagĩra mũndũ hinya. Ona mũthamaki ũcio ũrathamaka kũu akona ti therũ kũrĩ na andũ arĩa mamũnyitaga mkono na makamũinĩra na agakenio nĩo, ona okĩra kũheana speech akoiga na gĩkundi kĩna nĩ kĩangenia mũno. Ona nĩ kũrĩ amwe maheagwo mbeca tondũ mũnene nĩ akenio nĩo, ithe tiguo? Na ithuĩ ta ciana cia Ngai rĩ, Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ gĩũkĩre kĩgoce Ngai. Mwathani agocwo. Angĩkorwo mũthamaki wa thĩ nĩ egũkena, ikundi nyingĩ ikamũinĩra, no akona gĩkundi kĩmwe nĩ kĩamũkenia mũno, rĩngĩ nĩ kĩamũtanja mũno na kĩatanja maũndũ marĩa ekĩte. Ithuĩ Ngai ombĩte, rĩrĩa tuoka mbere yake tũkamũgatha tũkamwĩra nĩ wega Ngai, toguo twahoithio mawĩko maingĩ Mwathani atwĩkĩire, marima twanenjerwo agatũthikĩra, andũ twanehoka magatũ disappoint, no Ngai agoka, mĩrimũ twanarwara Ngai agatũhonia. Mwathani agocwo. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno ona ithuĩ twĩna mĩhũmũ tũngĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Mwathani agocwo. Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ tondũ Ngai nĩ anjĩkĩte wega hamwe na bamĩrĩ yakwa na nĩ atũikarĩtie wega na nĩ ndakena inyuothe tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwega. Thĩinĩ wa Matthew I think 6:33 twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ twethe ũthamaki wa Ngai namo maũndũ maya mangĩ mothe nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkuongererwo. Mũthenya ũmwe ndĩroragĩra mũndũ ũngĩ ũrokĩrire, arokĩra wega, ara stretch moko, akĩruta kĩmĩeo yawning na kĩ, aracoka arokĩra. So the first thing arekire nĩ kwambĩrĩria gwĩka tease hau thĩ, press ups. Ndigwĩciria ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo wokĩra nĩ kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ na mĩhũmũ ĩyo ya gũthiĩ gwĩka press ups nĩ Ngai ũkũhete, o kuga tu nĩ thengio. Mwathani agocwo. Koguo tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe rekei tũmenyage atĩ nĩ tha cia Ngai iria tũheaga na twerũhagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ. Koguo naguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩrenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa woka nyũmba ya Ngai rĩ, ũkaga tu oro ũguo kana harĩ o kaũndũ ũkoragwo ũharĩrĩirie, yani ona kwĩra Ngai to nginya ũke haha mbere, ona hĩndĩ ya mahoya ũgatiga tu no gũka na kuma, gũka gũthikĩrĩria na kuma, tũgakorwo na ihinda twerwo tũhoe. Oya ihinda rĩu
ngai undu tondu nikio ukire ina favorable environment ni kwi kundu kingi tukaragwo gutakoragwo favorable ya kuhoya na riu guku ni tukire na tutingigioka twerwo tuhoe ugagiikara oro uguo tutari haria hagiriire koguo riria twerwo tuhoe tukanyita kahinda kau na tukakahuthira wega na riria waima murango ri okeyuria atiriri tondu ni nguhetwo ihinda ria kuhoya ri ni utilize to the maximum kana no kwirorera ndiroreire andu koguo riria twangrab opportunity teno rekei tukamihuthagira to the maximum utungata kumanagia ngoro citu na miturire-ini itu mwathani agocwo rucini ruru rwa muthi ni nguria Mrs. Mukuha atugeithie tondu he hindi tuigite ni tukumuhe opportunity na gwicoka gugiuka undu ungi ndatugeithirie niguo tucoke tuthie ikinya riu ringi mwathani agocwo karibu Mrs. Mukuha na nitukwendete mwathani akurathime mwathani arogocwo ndi mwega mwathani ni anjikite wega ona kundeha nyumba yake ni kiama otoguo chaplain arauga tuli hamwe ni tukiranaga hinya na koguo riria njukite ni wachagire mucii rimwe no he difference nene muno ya riria njukite nyumba ya Ngai na riria ndi mucii ni tondu that togetherness ngaigua Ngai ni anjikagira hinya na ni anjikite wega yahonoketie ndiramucokeria ngatho ni maundu maingi otoguo rwimbo ruguthia na mbere ana twikira ciama nyingi mirimu mingi ana tuhonia ucio niwe Ngai na ningenaga niwe ni tondu ni njui haria ndutite na ni njui haria arandwara na ni mwihokeku na ndatiganagiria mundu nie ndekundiganiria ni menyaga niwe uhete ona kiheo kia muoyo ona mahinda maya no ndiramwira ni wega ni tondu ni Ngai mwega na ni tondu wa uhonoki uria heire wa muthenya o muthenya ni njokagia ngatho ngamucokeria ngatho ona ngacokia ngatho ni ndungata cia Ngai iria ituheaga kiugo giake ona riria mundu atokite kuri ona maukaga kunyona na ngacokia ngatho ni undu uguo ni tondu twikagira hinya twi nyumba-ini ya Ngai ona twi mucii Ngai witu ni atwikaga wega mwathani arogocwo ni ndiramunenehia ni tondu wa mawega make maria nanjika na ni ndiracokia ngatho tondu ni amenyereire ngoro na mwiri akahe hinya na akanjikira kirigiriro kia muoyo wa gutura mwathani arogocwo na murathime ndacokia ngatho amen tumuhurire ruhi ona hinya ucio Ngai akuhete ni tondu ni ungiugaga ni ungigwatagia koiga nduraigua wega na nduri na hinya no ni ugeragia uria wothe ungihota no kinye nyumba-ini ya Ngai ya tukuria David oke na athuri gwiciria hena rwimbo matuhaririirio muthi tumahurire ruhi athuri aria mekuo ma present aci angi karibuni rekei tumeani karenji na ruhi magiuka karibuni na Ngai amurathime amen. Bwana asifiwe. Tukuina rwimbo rugaga kwina rũĩ rwa thakame is fountain filled with blood. Amen. Kwina rũĩ rwa thakame ya Immanueli mwene ao eyama
liketioro madira gage kofio kwina roe rwathakame ya Emmanueli mwene nao eyama liketioro mathira gagĩkobio magathi gagĩko gĩothe magathi gagĩko gĩothe biũ nao eyama liketioro mathira gagĩkobio Mushiwa baneirio na Jesu yake ni thakame-yo ona niĩ ndatũũra kũrĩwe yahota gũtheria cua mũici wa banĩrio na Jesu nĩakenirio nĩ thakame-yo ona niĩ ndatũũra kũrĩwe yahota gũtheria cua yahota gũtheria yahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndatũũra kũrĩwe yahota gũtheria cua Ginyada ruona roero rokiuma guraro cia Jesu nguire gumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua Ginyada ruona roero rokiuma guraro cia Jesu ndoire gumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua Irarikia gũkua Ngai naga rwĩmbo rwega mũno kwĩruru rũrĩmĩ rũrwakira ĩkamũinĩra
muno kwiruru rurimi rurwakira egamoinera igoro Ngai nera Jesu wega demoina agire wega ma rurimi rurwakira egamoinera igoro Ngai nera Jesu wega demoina agire wega ma rurimi rurwakira egamoinera igoro Wow. Beautiful. Kaitukire na iguru tumahurire ruhi. Ni mageria muno. Tumahurire ruhi rwega. Thank you so much. Asanteni. That's a good choir. Na next time gwiciria Reverend Dane akamuonia style. No, anekuina wega biũ Ugo hindi wengi mukaina uguo kuina niguo tukiagiria rwimbo mwathani agoco atumia mutigaikare thi na young parents ni mekuina kuri aria mainaga na atumia na magacoka makaina young parents wona twaina mutigwo haha niguo young parents acio angi mamujoini tungiri haha wa Esther na ihenya tuthare matha mutumia wothe oke haha na nĩtũngĩhiũha-hiũhĩte na arĩa young parents matigwo haha igũrũ nĩguo majoinwo nĩ acio angĩ na ngwĩciria o mũndũ ena rwĩmbo he mũndũ ũtananyita rwĩmbo toine wega na gikeno toinire Jehova niguo okay sawa sawa ni uhoro mwega na wa gikeno gutwaranaga na mwathani rathimo kingi na kayu gutwaranaga nake Nake, na dikonaga mogwati
young parents mutigwo haha aria maikarite thi angikorwo he ukwenda kuma join no okay. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully putting in His hand? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you cleansed, spotless are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you walking daily by the Savior's side? Are you washed in the blood of the Lamb? Do you rest each moment in the crucified? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you spotless are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? When the bridegroom cometh, will your robes be white? Are you washed in the blood of the Lamb? Will your soul be ready for His presence bright and be washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless, are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Lay aside the garments that are stained with sin and be washed in the blood of the Lamb. There's a fountain flowing for the soul and clean. Oh, be washed in the blood of the Lamb. Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless, are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless, are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Well done today. Clap for yourselves. Ona nyina nyeki nĩ akenio nĩ ũhoro ũcio. Ũmũthĩ nĩ maina wega biũ Ngai amũrathime. Tũmahũrĩre rũhĩ rĩngĩ. Good. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũheana iheo citũ kũgoca Ngai na indo iria Ngai atũrathimĩte nacio na nĩ tũkũria ũrĩa wĩ
Njuti muthenya wa muthi atutongorie tugithie na mbere na mwathani amurathime. Karibuni tuheane indo iria Ngai atuhete. Wenda maundu mega abata kirima iguru, hau niho maundu mega monekaga mothe. Kirima-ini nikuo kuhoya, kirima-ini ni uthie witheretie, kirima-ini ni kwiriturura mbere ya Ngai mwene hinya. Ririkana Hana wa Elikana, anyururio ni muiruwe Penina, niamenyire kwiturura mbere ya Ngai wake. Nake Ngai amuiguire akimucokeria mahoya make, akiehererio kinyururi giothe akimurathima. Kirima-ini nikuo kuhoya, kirima-ini ni uthie witheretie, kirima-ini ni kwiturura mbere ya Ngai mwene hinya. Muthenya mwega wa umuthi ni undu Ngai ni atuhete mweke tuke thiini wa nyumba yake, ona tutiria kumweke kau kwina andu mangireria ukoroho na matina koroho, no thiwe Ngai ni akatuhete mweke. Kuo ni ndacokeria ngatho Ngai rucini wa umuthi na njikite wega, nikite ngoro yakwa wega, maritwa ni Jona Mbuga. Ngai tuhoe. Ngai witu rucini wega uture thiini wa nyumba yaku, tugucokeria ngatho ni undu wa maria mothe utwikite, nitwehereria mitino ria tungicemanitie nao gatagati gaitu na mahinda maria tukoretwo tukiruta mawira matiganite, na ugatwika wega muthenya umuthi ni turehete thiini wa gikaro giki ona gutuhe indo tuke tukurutire. Koguo turakena tugucokeria ngatho giturathimire twike maundu mega, na no ritwa na Jesu mwathani twetikia. Amen. Amen. Thank you Ithe wa Shiro, Ngai akurathime. Rucini ruru rwa umuthi nitukugatha Ngai ni undu wa wihokeku wake, na ni tondu wa uria mwathani atuhete iheo itiganite. Nitukuria Pastor Alice oke na niguo aturehere ndungata ya Ngai iria iguturehera kiugo giake. Rekei turugame na iguru twamukire Pastor Alice niguo nake oke aturehere ndungata ya Ngai. Karibu, karibu. Niwe kuhoera ndungata ya Ngai na amwite. Praise God. Mwathani ni mwega rucini ruru na ndamugwithia inyuothe amukirai ngeithi kuma kwi Apostle Jacob JCC Takoma, na ni mathiete makionaga guoko kwa Ngai kwi wira-ini gatagati-ini kao, na mwendere kutuhoera as a family. Amen. Muhoe na muhoe ringi ni undu wa wira uria Ngai atuhete nigetha tuhote kuruta na njira ya kwagirira. Amen. Umuthi uyu nigenete, rekei tucokie ngatho ni undu wa kiugo kiria kiroka. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa ndungata yaku rucini ruru Pastor Dorcas, ni twamuiga moko-ini maku Ngai, ona agiuka guturehera kiugo giaku Ngai, oro muhuthira na njira ya magegania Ngai. Ni twagatha ritwa riaku Ngai, na mumatu maitu ni twauga mahinguke, na cio ngoro citu ciamukire kiugo giaku kia muoyo Ngai, nigetha tutwike andu a gucenjio na gutwika andu a magegania Ngai. Ni twagucokeria ngatho ona ni undu wa nyumba yake, ni undu wa uria meheanite hamwe na mutungatiri gutungataga mwiri wa Kristo Jehova Ngai.
oromeka wega norwenderea kutheremia njira ciao Ngai nayo miturire yao irotwira tura ya kugacira ikionanagia wega waku thiini wa thino Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacokia ngatho na twakwambararia amen. Ndirenda tucokaniririe moko maitu hamwe twamukire ndamwita Pastor Dorcas amen. Niturahunjirio ni Reverend Christopher Day and she's the wife amen amen. Amen, amen. Mkaribisheni kabisa kabisa. Let her feel loved. Amen, amen. Thank you for the work that you do for the kingdom of God. Gayaro muradima na mwekewega hamwe na Reverend Day. Amen. Nikiahituka na niwega ni ngatho na ni thengiu ni gukiheta ito iyo no ngugiciria ni umuthi tondu ndire ndiragituika ordained ta mutimia wa mutungatiri tukoragwo turi oetikia kana arumiriri na tukamarugamirira uria mareka tugakoragwo twi hamwe no taito ndikoragwo ho no ni ndakiamukira umuthi Ngai witũ amurathime reke ndigwete njuge ritwa riakwa ni Dorcas ikarai thi ritwa riakwa ni Dorcas wa Njugu wa muthuri ucio gwitwo Day Reverend Day uria witaga Reverend Day kana keita Day wa Kaivara ri na Nyambura ucio niwe Day wake na Ngai witũ aro murathima Jesu ni muhonokia wakwa na ikaritie ngoro yakwa na ngamwira niwe ngwenda guturira iguru ria maundu mothe ni undu ni njui mwito uria ndetirwo naguo tuwa ihinda inini ni mwito nigetha ngacoka gutuika wa kuinia thumbi iyo ya tene na tene na nikio ni ndirenda o guikara maguru-ini ma Jehova nigetha ahuthire muturire wakwa muno makiria ngoro-ini yakwa athuthurie na nyone na nigetha akanyonereria na nani ngagituika wa gwathika muthenya wa muthi ni nguria nyina wa nyeki tuthie straight hari guthomerwo ibuku yuikane guka guthoma riri inene nigetha rihingure okay oigane guthoma riu riake thiini wa Luka 15 Luka 15 twambirie 14 to 24 verses 14 to 24. Rekei tuthome kiugo kia Ngai kuma ibuku ria Luka 15 muhari ni wa 14. Nake anina indo ciake ciothe gukigia ng'aragu nene muno bururi ucio nake ageitĩka kuhuta na guthina agithie akĩiguithania na mũndũ wa bururi ucio nake mũndũ ucio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ hĩ nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara na niĩ ngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo ndua ta ndungata ĩmwe yaku nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya ithe akĩmuona akĩringwo nĩ tha akĩhanyũka akĩmũhĩmbĩria ngingo akĩmũmumunya mũno nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ awa
nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩ narua, mũgĩre nguo iria njega mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ, kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, mũmĩthĩnje tũrĩe na tũcanjamũke. Mũhari wa 24. Nĩ gũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na rĩu nĩ mũriũku, ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete kuoneka, nao magĩitĩka gũcanjamũka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Na rĩrĩa acokerire akiuga atĩrĩ, he, nĩ ndungata cigana cia awa irĩ na indo cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩ ngũkĩra, na niĩ nĩ ngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Thĩinĩ wa Gĩthũngũ, tondũ theme nĩ gwĩcokera, tondũ we mwene nĩ ecokeire, basi-inĩ ĩyo tũraigua agĩcokera, na rĩrĩa ecokirie. Na Gĩthũngũ no tugire nĩ ũndũ ona ithuĩ tũrĩ oho twĩcokere, tuge theme kana ĩrĩa tũngĩta topic nĩ coming to our senses, gwĩcokera. Tũngĩtua kũrora thĩinĩ wa Gĩkũyũ, tũka harĩ ibuku ya Gĩthũngũ, especially Bible ĩno ya New International Version, ĩraria ũhoro wa coming to his senses, when he came to his senses. Koguo ĩyo nĩyo topic, coming to our senses. Rĩrĩa twathoma ũhoro ũcio, nĩ rũgano rũĩyo na mũndũ wothe nĩ oĩ, ona tũtekũrũcokera. No rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro waruo, nĩ rũrandirikanirie one of my relative, a very close relative, in real life, worire mwaka mũgima, no nĩ acokire, no nĩ that time, orire for good, atekuoneka ona hanini mwaka mũgima. Na thutha wa ripoti rĩrĩa okire, kũu athire akĩheana rũgano ũrĩa ekire, athiaga gũthithia ciũthi kũndũ gwĩtagwo Njororoko. Na rĩmwe nĩ mathiaga kũndũ gwatemagwo mĩtĩ, na magathiĩra kũndũ gwetagwo anga mũtitũ wa Ngai Ndeithia. No macio mothe, rĩrĩa atũrĩte kuo, ndakinyĩte gwĩcokera. No mũthenya ũmwe hakĩgĩa na thenema yonanagio kũu matũũra-inĩ, kũu Njororoko, na agĩthiĩ, nĩ ũndũ arĩ mũhande mbegũ ya kwenda Ngai, akĩigua nĩ rũgano rwa mũriũ ũrĩa worĩte. Na rĩrĩa athire-rĩ, rũgano thenema ĩgĩkĩonania, na hĩndĩ ĩrĩa yonanagia-rĩ, he came to his senses. Na agĩcokera akiuga o ta mũriũ ũyũ worĩte. Akĩũria atĩrĩrĩ, niĩ ndigĩcoke kũrĩa gwa aciari akwa, tondũ rĩrĩ gũkũ ndĩreka atĩa, reke thiĩ ona gũtuĩka nĩ ndahĩtirie ngĩũra. Na rĩu nake mũriũ ũyũ worĩte-rĩ, ndakĩmuonei, haha nĩ oya indo ciake etia, na ithe amũnengere, tondũ ndegũkĩenda korobi, amũnengere. Na handũ ha kuoya indo ici athiĩ ahũthĩre na njĩra njega, kana athiĩ eke ũndũ wa kũiga kana gwĩka kĩndũ ta biacara, kana hihi o ũndũ mwega ũngĩteithia, tũiguaga athire akĩĩitanga. Agĩthiĩ bũrũri wa kũnene mũno, na no gũkorwo hihi gwĩitanga gwake ndarĩ o wiki, nĩ arĩire maraha maingĩ, na andũ arĩa mamũthiaga harĩ o ikuhĩ, ti andũ marĩ na bata nake, kĩrĩa marĩ na bata nakĩo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, ũtonga ũyũ, mbia ici, marĩe na manyue na mekenie. Na ũgatuĩka atĩrĩ, hĩndĩ yarĩ bũrũri ũcio wa kũraihu-rĩ, kũraihu na aciari ake na andũ ao, mũriũ wa nyina na ithe, acio nĩo magwetagwo rũgano-inĩ rũu. Rĩrĩa arĩ kũraihu nao-rĩ, bũrũri ũcio wa kũraihu-rĩ, nĩ kwagĩire ng'aragu. Na rĩrĩa kwagĩire ng'aragu-rĩ, na mbia nĩ ithirire-rĩ, na nĩ agire rĩu nginya arata nĩ ũndũ ũyũ kwaga mbeca-rĩ, kana waga gĩa kũheana-rĩ,
no guthiete kwĩitanga na kũu rĩ andũ nĩ makũragĩra. Koguo rĩ akĩũrĩrwo nĩ arata ake. Na rĩrĩa athĩnĩkaga arigĩtwo nĩ egwĩka atĩa rĩ, ng'aragu nao nĩ erũnda ĩkĩgĩa kũu itũũra-inĩ rĩu rĩa kũraihu. Na rĩu agĩkĩrigwo gwĩka atĩa. Nĩonire mweke wa kwĩgwatania na mũndũ ũmwe. Reke tũkiuge mũndũ warĩ gĩtonga. Nĩũĩ ona kũngĩgĩa ng'aragu, itonga no ikoragwo ciĩtigĩirie kamũthithũ nĩ ũndũ mbia ciacio ikĩrĩ nyingĩ. Koguo nĩonire mũndũ akĩgwatania nake. Na agĩgwatania nake, mũndũ ũcio akĩmwĩra, niĩ wĩrora ndingĩkũhe, no ũthiĩ kwĩ ngũrwe ũgaciikarie. Na koguo athire ta ngombo kũrĩithia ngũrwe. No arĩ kũu rĩ, kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩraroraga, atĩ gũtirĩ mũndũ wamwĩciririe, sorry, can I have some water? Gũtirĩ mũndũ wamwĩciririe ona ũmwe, na koguo gũtirĩ ona mũndũ wamũtũmagĩra kanyamũ angĩrũma. Ngombo ĩno mũnene ũyũ wake nĩũĩ andũ arĩa manandĩkana, andũ gwaku matihũtaga nĩ ũndũ matiritaga o ta andũ aku. Akorwo nĩ arĩa makũrutĩra mũgũnda nĩ ũmaheaga irio. No rĩu ũyũ ndungata ĩno yake rĩ ĩtũmirwo kũndũ kũraihu. Na ona ũyũ mũndũ rĩrĩa eciria atĩrĩ hihi no ndũmane athiĩ arorwo na aheo irio. Na koguo rĩ rĩu haha nĩ ahũtire, ndarĩ irio, na nĩ mũkĩo ũrĩa ekire. Acovire problem yake na kũrĩa irio iria ngũrwe ciarĩaga. Mahuti macio ma gĩthaka. Sorry. Akĩambĩrĩria kũrĩa mahuti ma gĩthaka. Akorwo nĩ kĩrĩa gĩothe mararĩa akarĩa. Nĩ ũĩ mũndũ ta mũndũ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio ciria ngũrwe irarĩa kana ng'ombe, tondũ ona nda itũ ndĩkĩũmbĩtwo ĩrĩ ya gwĩka ũguo. Na rĩrĩa akĩrĩire rĩ, arĩ o hau rĩ, he came to his senses. Agĩĩcokera. Agĩĩcokia ndundu. Akĩambĩrĩria kwĩyarĩria. Meciria make makĩambĩrĩria kũruta wĩra ta mũndũ. Akĩambĩrĩria kũigua na kuona ũũ tiguo njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka. Niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio ici cia ngũrwe. Niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona ngĩrĩithia kũndũ gũkũ. Agĩcoka akĩririkana atĩrĩ, kũrĩa kwa baba rĩ, nĩoĩ ithe arĩ mũndũ mwega mũno. Nĩ kuonania andũ ake nĩ maheagwo irio, andũ a wĩra, na nĩ matiritagwo wega. Agĩũka agĩkumbũka, came to his senses, akĩmenya kũrĩa kwa baba rĩ, ũndũ ndĩrathĩnĩka ũũ rĩ, ndungata iria irĩ kuo irĩ na irio, irĩ na maũndũ mothe, na ona mararĩa irio magatigia. Ũbata ũrĩa wothe mabataire nĩ maheagwo, tondũ nĩ akĩũĩ ithe. Na akĩuga nĩ ngũkĩra. Agĩĩcokera. Necokera akĩoya ikinya. Akĩmenya nĩ ngũkĩra thiĩ. Na ndathiĩ nĩ ngũmwĩra nĩ njĩhĩtie kũrĩ we, nĩ njĩhĩtie ona ngehia kũrĩ igũrũ, kana ngehĩria Ngai na njĩra nguhĩ na ngakũhĩtĩria. No rĩu rĩ, akiuga ndathiĩ rĩ, ndarĩkia kũmwĩra nĩhĩtĩtie rĩ, kĩrĩa ngwenda rĩ, no nyitwo ta ndungata yake. Ndikwenda gũtuo ũndũ ũngĩ. Ngũthiĩ o heo position ya gũtungata. Nĩ ũndũ kũu nĩ aramenya athiĩ nĩ arĩrĩaga irio. At least ndegũthĩnĩka. Na koguo rĩ, nĩ akĩoire ikinya. Thutha wa gwĩcokera akĩoya ikinya agĩthiĩ. Nĩ tũĩ o wega nĩ mũĩ ũrĩa athire, ithe akĩmũnyita kana atũire amwetereire. Ithe meciria make makoragwo makĩũria mũriũ wakwa goka rĩ. Tondũ rĩrĩa mũriũ athũndĩirio harĩa haraihu, ithe nĩ amuonire, nĩ kuonania atĩ atũraga aroraga barabara, atũraga aroraga aikaire harĩa kĩhingo-inĩ, kana aikaire nyũmba-inĩ, akarũthĩrĩrio mwena ũrĩa ũkumwo nĩ mũndũ. Na mũthenya ũyũ nĩ akĩmuona, nĩoka, ũyũ aroka ecirĩtie hihi nĩ ekũnyitwo na njĩra njũru, aroka ecirĩtie nĩ ngũtuo ngombo, tondũ noguo ngwenda, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngũria, ndikwenda ũndũ ũngĩ, I don't deserve anything else. No rĩrĩa arĩkirie gũka, nĩ mũĩ ũrĩa ahĩmbĩirio, akĩmũnyita, akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmumunya, tonai mwana wa mũndũ ndangĩtiganĩrio nĩ ithe. Ithe ena wendo wake. Tu kuma rĩrĩa athire, atũire amwĩciragia. No harĩa atĩ mũndũ ũyũ ndarakamĩte to his senses, amenye atĩ oka mũciĩ nĩ kwamũkĩrwo. In another word, ithe atũire ahingũrĩte mũrango
ti mũrango ũyũ wa nyũmba tondũ nyũmba no mũhaka ĩhingwo. In his heart he was open, nĩgetha mũriũ wakwa angĩgoka nĩngamũnyita. Na rĩu rĩrĩa agĩũkire nĩ akĩnyitirwo ũgeni, na agĩcoka akĩra ndungata ici ciake atĩrĩrĩ, ũyũ ithe, mũmũnyite, mũmũcenjie nguo ici na gĩko, tondũ akĩrĩ ona iria athiĩte nacio hihi, kana iria agũrĩte rĩrĩa arĩ na tũhia na kũu, mũmũrute nguo ici, mũmũthambie, mũmwĩkĩre nguo ingĩ njerũ, ona mũmwĩkĩre gĩcũhĩ. Na in another word, mũmũcokie riri wa mũriũ wakwa. Na nĩguo agĩcokio. No nderirwo atĩ ũgũikara ta ngombo. Aca, atuĩkire mũriũ wake. Nĩ ũndũ no wake, na thakame ndĩngĩcenjia. Ũhoro ũcio rĩ, tũngĩwĩciria mũno rĩ, ĩno noguo Ngai ithe witũ ahana harĩ ithuĩ. Nĩ atwendete mũno, tũrĩ ake, tũrĩ rĩũmba rĩake, na atũmbire hena gĩtũmi o mũndũ. Na mũno makĩria atũmbire nĩgetha tũgatũrania nake tene na tene. Togũtũmba tũtũre gũkũ thĩ. Aca, nĩ tũtũre tũmwendete, na thutha-inĩ tũkona moyo wake wa tene na tene. No mahinda mamwe na mamwe rĩ, o mũndũ rĩ, hihi wanekora kana hihi nĩ ũiguaga, kwĩ rĩmwe ũkũigua ta ũtarĩ harĩa ho. Nake Ngai ithe witũ rĩ, nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ndagĩka ĩno rĩ, rĩngĩ nĩ ũndũ mwega wendaga gwĩka, rĩngĩ nĩ mwĩto Ngai agwĩtire naguo na ndũũhingagia, nĩ ũndũ wa kwaga to come back to the senses. The Lord is calling us. The Lord is calling me. Akanjĩra atĩrĩrĩ, wĩcokere. Menya nĩ atĩa ũngĩka. Menya nĩ atĩa ũtiganĩte na wendo wa Baba ũyũ wa igũrũ. Na warĩkia gwĩka ũguo rĩ, come back to me. Tondũ eho atwetereire. Arĩ ho etereire gũtũhĩmbĩria na moko merĩ, nĩgetha tũikare wega-inĩ wake. Rĩrĩa tũmwĩtĩkĩtie na tũmwendete, still nwendaga tũikarage tũgĩĩcokagĩra. Tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ, mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno nĩ mũndũ wendete Ngai, nĩ ũndũ nĩkĩo ũkĩte. No nĩendaga o mũno makĩria tũikarage tũgĩĩcokagĩra, nĩgetha marĩa mothe matũrigicagĩria, kana rĩmwe nĩ mathĩna rĩrĩa moka, tũkaiguaga atĩrĩrĩ, ona akorwo tũrĩ hatĩka-inĩ ĩyo tũrĩ rĩ, reke tũririkane Baba nĩ eharĩirie tũcoke harĩ we. Nĩ eharĩirie kuoya mothe marĩa twĩ namo na atũhatũre na acoke atũrathime. To ũguo wiki, mũriũ ũrĩa worĩte rĩ, arĩ na kĩonereria kĩa mũndũ ũngĩkorwo ndarĩ etĩkĩra Mwathani. Niuga nĩ ũmwendete, yes. No nĩ ũĩ nĩ oiga, come to me, all you who are heavy laden, and I'll give you rest. Ũhoro wa gwĩtĩkĩra Mwathani na kũmuumbũra ta mũhonokia waku. No nĩ wamenya atĩ kũrĩa gĩthaka-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ magũtũma mũndũ aigue ohetwo akaigua ndingĩenda rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũkoiga atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Ngĩgĩkaga wega, ndĩragĩtinda ngiuga Mwathani nĩ mũhonokia atĩrĩ nĩkĩ. No Mwathani nĩ arenda gũkuohorithia, na nĩ arenda wĩcokere ũmenye akuire nĩkĩ. Akuire nĩ ũndũ witũ nĩgetha tũkona muoyo. Jesũ Kristo akuire na akĩriũka nĩgetha tũkona muoyo. Thĩinĩ wa Akorintho wa mbere nyina wa nyeki, chapter 15, no tũthomere. Tondũ Jesũ akuire nĩgetha atũhonokie na atũme tũgĩe na senses cia kũmenya atĩ ũũ nĩguo endete, na mũno makĩria ũrĩa endete nĩ tũmwende na tũmuumbũre na tũmwĩtĩkie. Tathoma verse 34. Aratwĩta ithuothe ona ithuĩ to mũriũ ũrĩa worĩte, we come back to our senses. Akorintho wa mbere 15 mweri wa 34 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kĩarahũkei mũtuĩke athingu, mũtigage kwĩhia, amu andũ amwe matimenyete Ngai ona hanini. Ndoiga ũguo nĩguo ndĩmũconore. Ĩĩ, haha ciugo ici rĩ iratwarana na iria cia mũriũ ũrĩa worĩte.
aratwĩra na ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo weraga andũ a Korintho. Na mahinda macio nĩgetha mere-rĩ, nĩ kwagĩte na andũ nĩũĩ aya a Jews matiendaga kũigua ũhoro, na koguo hĩndĩ ciothe rĩrĩa Paulo ahunjia nĩ marehaga maũndũ ma conversation kana ngarari nĩ ũndũ wa ũrĩa moĩ, na nĩ marigagwo ũrĩa mũndũ anginya angĩ-resurrect angiuma kũrĩ akuũ. Na rĩrĩa kwarĩ na ngarari ta icio-rĩ, haha nĩ aukaga akarĩria arĩa metĩkĩtie mahinda macio ona marĩ a ndũrĩrĩ, akageria kũmera atĩrĩrĩ, kona Jesũ ũyũ ndagĩkuire-rĩ, ona ũrĩa tũgĩkaga ndũkĩrĩ o watu. Agakĩgeria kũmonia atĩ akuire nĩgetha tũkona muoyo. Na rĩu ngarari ici mũrarehe nyingĩ atĩ ndakuire, angĩakuire ningĩ angĩkua-rĩ, kwĩna hĩndĩ angĩcoka atuĩke mũndũ ariũka agũkorwo na mwĩrĩ ũhana atĩa, nĩ kwaga kũ-understand. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, Paulo-rĩ, nĩgetha amonie biũ ũrĩa kũrĩ-rĩ, agĩkĩmera atĩrĩrĩ, come back to your senses as you ought and stop sinning. Tondũ ona nĩ mehagia nĩ ũndũ acio Ayahudi nĩ mathiaga beyond, makeia nĩ ũndũ matiretĩkia kũrĩ Jesũ, matiretĩkia kũrĩ Jesũ honokanagia, matiretĩkia kũrĩ Jesũ ũkariũka kana wĩragwo nĩ ariũkire abana kĩndũ ta kĩu. Na harĩ argument-inĩ ĩyo-rĩ, Paulo akamera, come back to your senses. Acio nĩ andũ metĩkĩtie, nĩ arĩa rĩngĩ mahunjĩirio, nĩ maroka gũthongomanio nĩ arĩa marĩ Ayahudi, makĩgeria kũmonia ũguo tiguo. No nake nĩ arenda kũmomĩrĩria, akamera, please come back to your senses. Na nĩgetha mũtigane na macio maramũkuhĩrĩria mũno matarĩ mega. No mũkire to your senses. No mũhaka mwĩhande, no mũhaka mwarahũke. It's like mũndũ ũgũkomete gĩtoro kĩnene mũno. No ũtokirĩte ndũngĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo nĩ kĩaroiga come back to our senses. Ona ithuĩ-rĩ, tũrĩetĩkia ũguo twĩtĩkĩtie-rĩ, hihi maũndũ nĩ mokaga kana mũndũ agakira, ũgakiraga o ũguo vuvu, ndũracoka into your thoughts gwĩciria really God died for me. Na gũtirĩ ũndũ ngwenda ũngĩ tiga o Ngai ũcio mwega andongoragia. Tũtarĩ na gũcokwo nĩ senses. Nĩ tũrĩũkaga tũkahingia mothe marĩa tũrĩhingagia ta andũ ngwatanĩro njega, no ningĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ hakaga mĩri, hakaga ũhoro ũcio wa kũrikĩra, hakaga ũhoro ũcio wa kũnyita Mwathani kũna ta mũhonokia waku. Ũkonaga mangĩ makũhete marĩa ũraigua ndũngĩhota gũtiga nĩ ũndũ watiga, ũkonaga it does not make sense. No Mwathani arenda it makes sense to us. We come back to senses, twĩcokere, twarahoke, na nĩgetha tũcoke kuona ũrĩa Ngai witũ endete na ũrĩa arenda. Na mũno makĩria arenda tũmũtũrĩre, tũmumbũre, kanua gaitũ koige nĩ Mwathani na mũhonokia, na ciĩko citũ na meciria maitũ. Otherwise, rĩrĩa rĩothe twĩ gũkũ thĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene ta gwĩtĩkĩra Mwathani na kũmumbũra ta Mwathani waku. Hihi wee mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, no ũrũgame uge nĩ nyendete Kristo, nĩ ngũmumbũra ta Mwathani na mũhonokia waku. Na nĩgetha rĩrĩa ũramumbũra ta Mwathani na mũhonokia waku-rĩ, ona no ũhote kũrici mũndũ ũngĩ nake amenye Mwathani. Tiga gwĩtĩkĩra kuohwo na kũu kũrĩ mathĩna maingĩ. Arahũka, wĩcokere, come back to senses. And me too, onani, ndige kuohwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Njarahũke, ndungatĩre Ngai, njĩke ũrĩa Ngai ekwenda. Na rĩmwe nĩ ndĩreũragia atĩrĩ, mũndũ ecokera, when you come back to your senses, sometimes you don't know what does the Lord want me to do. Na niĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩciragia mũno, na ũgandanga ngoria atĩrĩ, since I was born in the Lord, kana rĩrĩa ndetĩkirie Mwathani, how many have I brought to Christ? How many have I won? How many people have I preached? How many people have come to the Lord because of me? Ngoro-inĩ yakwa ngona ta hatarĩ. No akorwo nĩ kũrĩ mahutagio. Nĩũĩ ketuge wĩko wa mũndũ kana mĩthiĩre ya mũndũ probably nĩ gũkĩhutia mũndũ. But when it comes to real preaching, real witnessing, I feel like ndiĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Because I need to reach out.
Na rimwe ngeuria atiriri, could there be something Lord want me to do? No nie ndiũĩ. Na ona hau ngomereria akristiano kana ithuĩ atwĩ gũkũ onako nĩ ta Pastor Alice. Ngai angĩkũhũthĩra wone ũndũ ũrona, mbegũ njega ũrona kana ũndũ mũndũ angĩhũthĩka thĩinĩ wa kingdom, ĩtĩkĩra kuoya ikinya. One ono njĩra ya kumbũra Ngai. Thiĩ warĩrie mũndũ ũcio. Because sometimes it's hard really to know what exactly does the Lord want me to do, especially to win people to Christ. Tondũ that is the main goal. Tũgũka tũtũre o tũkaga. Nĩ kũgucia angĩ moke kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũgucia angĩ mamenyane na Ngai kũna. Nĩ kũgucia angĩ moimbũre Mwathani ona matũire maiguaga niĩ ndingĩmumbũra ndĩgĩthiaga kanitha. Niĩ ndingĩmumbũra ta Mwathani tũmaũndũ tũu tũrĩ ndiota gũtiga. Ngai nĩ arenda gũtũhũthĩra. O mũndũ. Na niĩ nĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩona there is something the Lord has shown you. Ngai nĩ onagia andũ. No akuonia ũndũ somebody else can do. Please talk to that person. But talk in the spirit of love. Talk in the spirit of God. Na nĩgetha rĩrĩ wĩra wa Ngai ũrutwo. Na ngera Mwathani. May the Lord help us. Tũririkane mũriũ worĩte nĩ akamire back to his senses. Atũteithie. O mũndũ we come back to our senses. Nake Ngai witũ rĩ atũteithie. Na atuonie ũrĩa ekwenda tũmwĩkire. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa mũriũ ũcio worĩte, kũrĩ rwĩmbo rũrokaga thĩinĩ wakwa, na no nyende tũgwatanĩre na inyuĩ tũine tondũ nĩ mũrũĩ. Tondũ rĩrĩa acangĩte na kũu rĩ, atanoka to his senses rĩ, ndarĩ na hinya we mwene, ndarĩ na meciria. Nĩ gũkoma akomete toro wa kĩroho. Nĩgetha rĩrĩ, ona ithuĩ Ngai atũteithie o mũndũ tũkĩre kuma toro. Na nĩgetha atuĩke wa gũtũrathima na gũtũtongoria. Twecokera na twacokia mũcemanio Ngai nĩ arĩ tũrathimaga. Nĩ rwĩmbo namba 55 harĩ buku ĩno, mũndũ angĩkorwo arĩ na ruo, no nyende tũine hamwe. Nĩgetha tũcoke to our senses, o mũndũ ecokere. Aigue hihi hau hagirĩtie wĩheane kũna, hau hagirĩtie ndĩheane kũna, hau hagirĩtie nyumbũre Jesu ta Mwathani. Nĩ ngwenda Mwathani ũndeithie. Na nĩ ũhoro wa gũtĩki ikinya. When we come back to our senses, you take a step and move to the Lord and ask him to help you. I ask him to help me to know what I can do for him to win souls for Christ. Rwĩragwo nĩ njangĩte o kũraya. Rũrariba mũriũ ũrĩa worĩte. Na ona ithuĩ o mũndũ. Akorwo nĩ mwĩta ũrĩa Ngai agwĩtĩire. No tũcangĩte o kũraya nĩ ũndũ tũtirĩ tũreka ũrĩa endete. We have not really done a lot to win souls for Christ. Let this be our prayer in this song. Nĩ njangĩte o kũraya. Kwĩ mũndũ ũngĩ wĩna ruo? We can sing it. Nĩ njangĩte o kũraya, nĩ ngwĩrira rĩu, ndigane na mawaganu, nĩ ngũinũka, nĩ ngũka harĩwe, ndigegũcanga, ndagũthaitha ũnjiũkie, nĩ ngũinũkanga, nĩ ndete mĩaka mĩingĩ, nĩ ngwĩrira rĩu, nĩ ngwĩtĩkia ndeto ciaku, nĩ ngũinũka, ngoro yakwa nĩ ndwaruma, nĩ ngwĩrira rĩu, ũhe
Nengo inoka, nengo kavava harewe, diego sanga, dago daida ondiokie, nengo inokanga. Jesu newe igogona nengwelirare nengwehoka owe wiki nengo inoka nengo kavava harewe digego sanga dago daida ondiokie nengo inoka todo watha kame yaku nengwelirare dweke mondo waku kona nengo inokanga nengo kavava harewe digego sanga dago daida ondiokie nengwelirare. Nĩ ũndũ wa my brother utaraigua rwĩmbo rũu, I'll sing it in English, and so we can also sing together. Todo twecokera, that's the time we remember to come to the Lord to deliver, because He's our deliverer. Oh, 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 hear my cry, be gracious now to me. Come, great river, come. My soul bowed down is longing now for thee. Come, great deliverer, come. I've wandered far away over mountain cold. I've wandered far away from home. Oh, take me now and bring me to thy ford. Come, great deliverer, come. I have no praise, no shelter for the night. Come, great deliverer, come. One look from thee would give light and would give life and light. Come, great deliverer, come. I have no praise, no shelter for the night. Come, great deliverer, come. One look from thee would give life and light. Come, great deliverer, come. I've wandered far away over mountain cold. I've wandered far away from home. Oh, take me now and bring me to thy ford. Come, great deliverer, come. My path is Lord, and weary are my feet. Come, great deliverer, come. My eyes look up, thy loving smile to meet. Come, great deliverer, come.
wandered far away over mountains cold. I've wandered far away from home. Oh, take me now and bring me to thy fold. Come, great deliverer, come. Thou wilt not span constriction's broken side. Come, great deliverer, come. Regard my prayer and hear my humble cry. Come, great deliverer, come. Thou wilt not span constriction's broken side. Come, great deliverer, come. Regard my prayer, hear my humble cry. Come, great deliverer, come. I've wandered far away over mountain cold. I've wandered far away from home. Oh, take me now and bring me to thy fold. Come, great deliverer, come. So twarikia kwetaka mucemanio, the best thing is to come. We take a step, twecokera, we come forward, tukehe mwathani tumwire haha ninemetwo. But now I have seen I cannot make it tutari nawe. Nita udongorie. I come home. Tweshokera. So let things make sense to us by turning back to the Lord. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndikwenda kũhoithia tondũ mũthuri wakwa arĩ harĩa na mũtungatĩri nĩngũmũria oke nĩgetha ahoithie mahoya maya ma kũhoya ũrĩa kũringana na ũrĩa ekũrindio nĩ Mwathani, mahoya ma mũico maya ma ibuku rĩa Ngai. I always tell him I'm not a preacher, so I hope he knows that. Ndahunjia kuko ũguo. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ ũkoragwo na gĩtũmi hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndungata yaku akwaria. Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ kwĩ mahinda maingĩ mũno tũkoragwo tũtagũka to our senses. Maũndũ magekĩkaga no tũtiĩcokagĩra nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya matuĩke matirathiĩ ũrĩa tũrenda. Na rĩu Ngai ithe witũ nĩ ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ngĩhoera ndungata ciaku aya maikarĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Ngai ithe witũ rĩmwe nĩ kũrahĩtana thĩinĩ wa mĩciĩ, gũkahĩtana mũndũ na ciana ciake. Reke Ngai ithe witũ ũtũhe ũũgĩ wa gũ-come back to ourselves, nĩgetha tũkeũria nĩkĩ kĩratũma tũhĩtanie na ciana citũ. Na tũngĩũka back to our senses, nĩ tũkũhota gũthondeka maũndũ macio ma relationship itũ na ciana citũ. Ngai ithe witũ rĩmwe nĩ tũhĩtanagia tũrĩ mũciĩ, mũthuri na mũtumia. Na Ngai ithe witũ tũgathiĩ na mbere gũtindĩkana na kũhĩtania kũu. Tũteithie gũka back to our senses, back to ourselves, nĩgetha twĩmenye twĩte kamũcemanio, nĩgetha tũthondeke marĩa mangĩkorwo mahĩtanĩte thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo. Ngai ithe witũ rĩmwe nĩ tũhĩtanagia ona tũkahĩtania na arĩa twendaine nao. Tũkaremwo nĩ gũcoka mũciĩ, tũgaikara hakuhĩ nao, tũkarega gũkorwo na ngwatanĩro. Ngai ithe witũ tũhe ũũgĩ nĩgetha tũke back to our senses, tũhote gũthondeka maũndũ macio mahĩtanĩte. Ona rĩmwe Ngai ithe witũ nĩ tũremagwo nĩ gũka to our senses, tũgaikara thĩinĩ wa iũndũ na maũndũ manene na maritũ, na tũkaremwo nĩ kuoya courage ya kũmatiga. Ngai ithe witũ tũteithie gũka back to our senses, nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai witũ
ona rĩrĩa tũrĩ kũndũ kũnene na kũraihu kuma kũrĩ we Ngai ithe witũ. Baba, hĩndĩ ciothe koragwo hakuhĩ na ithuĩ ona rĩrĩa tũthiĩte na tũgathiĩ kũraihu, na mũno rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũhiana o ta mũriũ ũcio warĩ bũrũri wa kũraihu. Tũrĩ kũraihu, we are far away from our motherland, but we pray, dear Father, that you may be with us, that we may come back to our senses, to know, dear Father, that satisfaction is not going to be found in the things we get, in the things we accumulate, in the things that we do here. But it's only when we come back to ourselves and have a closer relationship with you, our God and our Father. Maita maingĩ rĩmwe nĩ tũhinyagĩrĩrio nĩ mĩrimũ, nĩ tondũ tũtiĩmenyaga na tũtiĩkũranaga atĩ nĩ tũrĩ na ndagĩtarĩ wĩ hakuhĩ. Father, I pray that those that are hurting even this day, even in this place, that God, we may come to our senses, to know who we are, to know that we have a specialist, to know that we have a physician. Nĩ tũrĩ na mũrigiti ũngĩtũrigita, atuhutie, atuhonie na atuĩke maũndũ mega na maũndũ manene. Ngai ithe witũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo, nĩgetha tũtũũre tũmenyete Ngai na tũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mũriũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ, kĩrotũũranie na ithuĩ, naguo thayũ wa Ngai ũroikarania hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ twambĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen.